It is a sad morning gũkĩroka ndeto ya kĩeha ĩrĩa yahobanĩria mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Ngai ũĩkaine ta Magishi wa Ndehera Thayũ. Very sad news iria arekereirie nenda-inĩ ciake. Magi akiuga ndaretĩkia ũguo kwahanĩka, nĩguo akiuga araigua tarĩ kĩroto, na ũũ nĩ kũrũmĩrĩra ndeto cia kĩeha thutha wa gũtigwo nĩ mami wao. Magishi akiuga mami wao ahurũka mathaa manini tu thutha wake kwaranĩria nake, na ta ũrĩa ũkĩũĩ erĩ aya nĩ makoretwo makĩonania ndũgũ yao nene mũno, na even Magishi nĩ arakoretwo atuga mami wao na nyũmba, you understand, nyũmba ĩrĩa amwakĩire, na the after parental blessing harĩa mami wao arakoretwo e mũrata wa aini aingĩ oho na arata a Magi. Na nĩ kĩroko gĩa kĩeha thutha wa Magishi kũrekereria ndeto ĩno ya maithori akiuga rĩu mami wao nĩ amatiga. Very saddening news iria ciatiga mafans make oho na arata ake hamwe na aini onao na igũtha inene. Kĩroko kĩa ũmũthĩ Magishi akĩonania mbica ciao na mami wao, close mother to daughter relationship ĩrĩa yatuĩkana na ruo rũnene, na Magishi has shared this painful news through her Facebook page early this morning akiuga RIP Magishi Senior, followed by many many crying emojis, akĩonania kĩgirĩko na maithori maingĩ ma someone wake me up. Ũi Ngai, watuĩka atĩa? Wanjiarire wacoka wathiĩ mawũi. Ndeto yatuthũra kĩeha kĩnene nenda-inĩ, ona kũrĩ arata ake arĩa meyumĩrĩtie gũtũma ndũmĩrĩri ciao cia macakaya na cia kũmĩrĩria Magishi wa Ndehera Thayũ. As you can see here, mahinda-inĩ maya maritũ mũno mahobanĩirio nĩ itu rĩa nduma kũrĩ kĩroko gĩa gũkĩa ũmũthĩ, sending our sincere condolences kũrĩ family ĩno yao na mostly kũrĩ Magishi. Peter Mũthomi akiuga pole nĩ ũndũ wa ũguo, no wĩhe hinya tondũ uge wa Ngai ndũrĩ mũgarũri. Ningĩ tũtingĩũria Ngai kĩũria tondũ nĩoĩ gĩtũmi. Ũndũ ũrĩa tũngĩka nĩ gwĩtĩkĩra tu, tũkiuga muoyo wa mami wao ũrohurũka kwega kũraga, na pole sana.